mwaka huko mbele alikuwa kwa hiyo. Angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũrethagathega kũhanda wĩ mũrĩmi kuma kaunti-inĩ ya Nakuru, he bata ũkorwo wĩritho harĩ mbegũ ĩrĩa ũragũra. Kaunti-inĩ ĩkomũrĩkwo ta ĩmwe ya iria irĩ na mbegũ ĩtarĩ nginyanĩru, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ maciaro mũgũnda-inĩ. Ũhoro ũyũ nĩ kũrũmĩrĩra birigiceni ĩrĩa ĩtabanirio nĩ rũhonge rwa KEPHIS kaunti-inĩ ĩno, ĩrĩa yanjĩrĩirie riũa rĩkĩratha ĩtongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene Esther Kimani. Afitha aya makĩambĩrĩria na kũhobanĩria kambuni ya Fresco na gũkorerera aruti wĩra magĩkĩra mĩhuko-inĩ mbegũ cia mbembe, soya beans na ndengũ itakinyanĩire gĩkĩro. Okay, 13,200 kgs of seed has been confiscated by KEPHIS, and also we are, as I said, we are going to prosecute this company, and we hope that justice will be done. Kũringana na Kimani, mutino mũnene nĩ atĩ kambuni ĩno nĩ yendetie mbegũ kũrĩ arĩmi icigo-inĩ cia Moro, Nyahururu na Nyĩrĩ, akĩũria arĩmi methemane na kũhanda mbegũ magĩcithũrĩma kana hihi irĩ na mũhũri wa ũkinyanĩru. Actually, they were also found in the shop, is what also led us to trace them back as we were doing our post-control service. They had been sold in Molo, Nyahururu, and also Homa Bay. Ningĩ rũhonge rũrũ nĩ rũhoete thirikari kũhũra njeki bara ya kũhũrana na mbegũ itarĩ nginyanĩru, ĩkĩgwetwo ta ũndũ ũmwe ũcũngagĩrĩria magetha makunderu na ng'aragu ĩrĩa ĩgũmagĩra bũrũri. When a farmer buys, what they should do is they send the number that they will find. This label should just be like a scratch card, and they should scratch it, and they will find a number there. Then after that, they should send it to 1393, and it will tell them whether that seed is valid or not. Kwa ihinda rĩrĩ, honge cia ũgitĩri no iracarania na ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno thutha wao gwĩthara rĩrĩa mamenyire ũrũgamĩrĩri wa KEPHIS nĩ ũrekinyia kuo. Handũ-inĩ ha Kameme Wonjoria, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kahiũ.